Masaa ya saa 5:30 the 25 April wameteka nyara president wa bunge la mwananchi Githurai, kwa majina anaitwa Wanjohi. Ametekwa nyara masaa ya saa 5:30. Sasa tunajua mnapenda sana kuteka watu nyara, tunajua mnapenda kusema kwamba amekamatwa. Sasa kama mmemkamata na polisi, kama amekamatwa na askari polisi, tuambie ako kituo gani, ameshtakiwa kwa nini, na mwenye kumshtaki ni nani? Otherwise kitu yenye mmefanya mmemteka nyara, because tell me why you've been following him the whole day. Now at night when you think we are asleep, now you have gone and abducted him. Subaru 8. Na vile bei ya mafuta iko juu, nyinyi mnatumia Subaru 8 kwenda kutafuta mtu mmoja. Why? Because he's doing civic education? Really? No, free mbana. Chiliwe. By the way guys, spread this video, create awareness that Wanjohi, president bunge la mwananchi Githurai, has been abducted. Andũ aitũ okirai tigwega. Kirai. President wa bunge la mwananchi Githurai nĩarakuirwo ira na tutiramenya kuri ari. Na arakuirwo haria kahawa cukari. Na no nginya matwire kuria president wa bunge ya Githurai yari. Na tutigukira oko ni kuragwo reke itu kwithuothe. Tutigukira ringi na tutigwetekira mwana witu one thina. Hari ni matwire mundu gwitwo Muthi borithi iriko na maramutwarire borithi iriko tando ni maramukuire na gutire mundu maramenyithirie. Ukirai andu aitu na mutigetekire mundu gwitwo Muthi one uru ona uriku. Ithuĩ twina wĩira na nĩ turamenyire to turari nake ona makimukua turari nake no tutinamenya borithi iria maramutwarire. Karota one time ni arakuirwo hwai na tutiramenya kuri arakuirwo ngira andu aya athe. Andu a nyumba undu ingigeria kumuririkania Gikuyu gwitu ni kuninwo turaninwo, twaga kuriranira kana twaga gwiciraniria ni kuninwo tuninitwo tondu o mundu wothe wina kayo waigwika wina kayo ni kuhihinywa rahihinywa ni thirikari ino. Ni tukumuria wa kanini kana kanene mukinyanirie ndeto ici mututeithiririe kuria Wanjohi wa bunge ya Githurai uri uranyitirwo haria kahawa cukari thaa 5:30 na aratumanirwo Subaru 8 na double cabin 1. Koguo gutire mukenya wa kawaida ungihota gutumanira mundu indo icio ciothe. Koguo tuwina manama ucio ni wira wa thirikari. Gutire mundu ngioka na Subaru 8 double cabin 1 andu mena mesinga ni marahota kurathukia ati na matire na hinya wa thirikari. Koguo ni tukuria thirikari ino atiriri matucokerie Wanjohi, twamoria na gitio mambe macokie Wanjohi moko-ini maitu macoke matwire marenda atia. Na undu wa keri ni tukwenda kumenya kumania no muthi twenda kumenya thirikari ino kana ni andu amwe kana ni kuri andu amwe matabatie gukorwo magiteta gwe thirikari kana magibati. Ni turenda kumenya umuthi mutwire Wanjohi kuri ari oko ti uguo ni gwakana kuda waka moto toto tutigukira tutakumenya witu mwe witu hari andu a nyumba ona aria maramukuire ni maraugaga ona haha thimu niho yurire. By the way Wanjohi thigari iria ciramukuire ni Gikuyu gitu na mararagia Gikuyu ni Gikuyu koguo ri mukunyanirire no Kimoni wa Icũng'wa no augire no ugo we hamwe na andu a Githurai na no atwetire goons. Koguo ri ona denani na wiki koguo we niwe kindu kia mbere we niwe turoria kiuria ihinda riri ni ati ira Wanjohi wa bunge ya Githurai ya mwananchi ni ati hindi iria aranyitagwo ni andu acio to tutikiweka ni thigari ni kurarathukirio marithathi maiganona tondu Wanjohi ndaramenyaga ni thigari ciramunyita. Koguo thaa ici tutiwekana Wanjohi ni muhure rithathi na nikio atari ara presentwo kiria gucitagwo atia borithi ona emwe. As we speak Wanjohi ndoekaine kuri ari na uhoro ucio wa rithathi kuhurwo na Wanjohi gukorwo missing ni wainaini andu muno kuri TikTok live tuma nayo tondu andu aria marari nao maraugire ni kurahurirwo rithathi. Koguo tutiwekana Wanjohi muoyo as we speak thaisi na nikio atari ara presentwo ngina gwi borithi ona emwe. Wanjohi ora ndo yaranyitirwo koguo de uria kuri ni ati Wanjohi gutire mundu wikana
nĩ mũhũre rithathi kana muoyo kana kũrĩa rĩ thaa ici, na nĩkĩo tuga tucamanie Gĩthũrai thaa ici thaa 8 Sunday, tuthie tucamanie harĩa nĩgetha twĩke demonstrations. Ongirwo nĩ moragĩte Wanjohi, matunengere mwana ũcio witũ, nĩ tũkũmũthika. No ngiro mutimuragite mutwire thibitarĩ ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ mũramũhũrire rithathi, na angĩkorwo muoyo mutwire borithi ĩrĩkũ. Tondu Ruto we nĩ augire gũtirĩ hĩndĩ akahũthĩra justice kana security system gũkorwo akĩhũrana na andũ arĩa maramũkararia a opposition. He has gone against kiria giothe anauga, he has gone against every word. Na rĩu nĩ acokete Mount Kenya kumuhenia ona kanua kau gake maguta. Nikio nyumba turamwira mwacokia mundu uyu, you will deserve the hell he will take you through in 2027. Na mutigakorwo na Wanjohi wa kumuruirira, mutigakorwo na Mbanya if you elect that person. Na ngikamugereria kwa ngoma, you will deserve every hell he will take you through. Breaking news. President wa bunge la mwananchi Githurai Muthii wa Wanjohi nĩegũtũmĩirwo Subaru 8 na andũ aitũ na njũria thirikari ya William Samoei Ruto na arĩa megũtũmĩtwo hau Githurai kũnyita president wa bunge la mwananchi ya Githurai ya maguta nĩguo mageire goro. You have the gut ati ya kũingĩra ati the station mwĩkĩre Subaru 8 maguta muthii mũkanyita mũndũ ũmwe. Shame on you. What Muthii has been said nĩ ma na gũtirĩ ũndũ Muthii wa Wanjohi augĩte contrary na ũrĩa kũrĩ. Aĩkorwo nĩ bei ya maguta, Muthii wa Wanjohi araria ũrĩa cirĩ kũrĩ, araria cararũkũ. Aĩkorwo nĩ ũhoro to wa saga ya mĩgũnda ĩno ũraiywo kũrĩa Runda, Muthii wa Wanjohi araria ũhoro ũcio cararũkũ. So ũrimũ wa gũka haha tũtamũkĩra atĩ anga mũndũ ake mũkũmũnyita, the harassment isha completely. Bunge la mwananchi nĩ bunge thaa ici nĩ opposition kana ira play role ya opposition, tondu the opposition area in position ya andũ arĩa ODM na arĩa angĩ nĩ maigĩrĩre thirikari-inĩ. So what Muthii wa Wanjohi is trying to make kana is trying to occupy this space area yale mwena ule wa opposition. Mambo ni one time. Sasa iko hivi, whoever is concerned na mambo ya Wanjohi kwa abductiwa yake mutamuachilia kwa sababu sisi hatutapembelezana. Hii nchi hatuwezi kaa maisha mturudishe 30 years back, ile wakati hizo watu walikuwa nafanya hizo tabia. Wanjohi hajakula kitu ya mtu, hajakosea mtu yoyote, civic education tu kuelimisha wa Kenya. So hatutaki story mingi, tunataka kujua pahali yako na kufikia saa 5 akue amewaachiliwa. Sisi hatutapembelezana na mtu yoyote, na Ishongwa tunajua wewe ndio umekuwa ukiongea kuhusu bunge la mwananchi Githurai, you are behind it. So uachilie Wanjohi haraka sana, si hatutapembelezana na nyinyi seriously. Hiyo ni tabia mbaya sana. Sasa askari wanatakikana kuprotect watu ama kuadapt watu na abduct watu, hiyo ni mbaya. Ndeto iria ciratukinyira ni ati mundu gwitwo Wanjohi Wanjohi wa kuria bunge la mwananchi Githurai kuratuika ni arikitie ku abductwo na gwatuika ati aki abductwo mathaa ma utuko mathaa ma thaa 5 uguo niguo kuratuika na gwatuika akinyitirwo kuria mwena wa Kahawa Sukari or somewhere like that. Kana hihi kuringana na riboti iria yatukinyira ni ati mundu gwitwo Wanjohi akorwo akinyitwo kuria mwena wa Kahawa Sukari kundu akiuma mukawa-ini kuratuika kuma nginya na ndathukanio cia mĩcinga hihi nigetha hihi gukorwo andu maikiguoyohio na nigukiuma na riboti ingi cigukiuga ati mundu gwitwo Wanjohi ni ukoretwo agethanwo nake ni ma DCI na Subaru ta 8 na riu akioneka ati muthia mundu gwitwo Wanjohi kuragituika already ni akirikitia ukiabductwo. Tutikioi kuria akiroretio, tutikioi kuria twaritwo, no andu ni marakiuga no nginya mundu gwitwo Wanjohi akorwo akirekererio with immediate effect, tondu andu matigwitikira kuona ringi maundu magicokera maundu maria marari kuo mandu gutuika ati ni mariuka makabductwo amwe magatuika ati matinoneka, aria angi macoka magatuika ati ni meguthii mekwo torture magicoka nyingi kurekerio magatuika ati ni andu already makoretwo magikionio kana magitungio ruo ni tondu wa kwaria na kuga uria kuri, tondu mundu gwitwo Wanjohi akoretwo akiaria na kuga uria kuri na haria thirikari irahitia igakirutwo mahitia.